dad meko aciari meko kama maigire kuraihu atia mami kai haha mbere waru ino ethera aciari agiti hari ni uru muno maikare na hau thutha na nio marorete kuingira na muciari mokanagira na mutungatiri nigetha kirathimo kiria giothe kiriario na andu a family nio maririgiriria no tutanakinya hau ageni aria maingira Miriam mukire haha DJ ni njui ya ageni aria moka thaa ici Apirisira wa Imani ukai haha kai rugamai tu my sister kai haha kai ni hena ageni maingira haha thaa ici na nio ndirenda makamwira meharĩirie DJ twikire rwĩmbo rwa Miriam aine ifungo igĩrĩ cia Miriam haha nigetha tũrĩkie twambe tũgahakanie ũhoro ũcio no nginya tukaina hanini tugacoka tukoya indo iria mũreheire Pirisira na acio me hau tu please tafadhali tutikanegene mũno twĩ igongona-inĩ nigetha tuthiĩte wega karibu sana.
Bila itole chokei cancer patient, niko TikTok kwa kufunza watu dalili za kansa, vile mtu akiwa na kansa anafaa kukaaje. Mimi mwenyewe nimeathirika na ugonjwa wa saratani ya matiti from 2021. Nimepoteza matiti zangu zote mbili kwa mwaka tofauti. Moja nilipoteza 2022 Januari, nyingine nimepoteza this year. Na nashukuru sana kuwa hapa. Nafurahia venye nimekuwa na Priscilla. In fact singesimama, nimesimama ndio nijiombe mimi nirudi nyumbani. Thank you so much. Thank you ma'am. Tunapenda sana ma'am. Na najua umetuwekea kitu. Mi MC lazima tu ni confirm. MC na mundu akinina guoko. Mundu akoragwo oetereire kuja hapa my brother. Alafu hena tunyamu tu hewa arwino rehe.
Ni rugama hau juge uguo, ne kanyamu ke hau. Weka tu mweke namba hapo. My brother, turagwita u Mr. Wakili Gilbert ni agũtũhete ciringi 2,000 ndamũtũma harĩa tondũ nĩ mũgeni anyongerera 1,000 aihũrĩrie 2 gũthi na gaka ũkĩnyuma marĩ ngari-inĩ ihũrĩtie na 2 harĩ gĩkinya 5 nĩ ciringi 3,000 acoke atũgũrĩre gaka ciringi 2,000 kũmũtindĩka mũno nĩ mũthuri mũrata witũ akiri nama cithimo nĩ ciaingĩha nĩ njega biũ 0725 ina namba okarora andũ aya icio menyerwo no thĩ ng'ima 0725 55 10 19. Yes, njĩtagwo Queen Mary na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka igongona-inĩ rĩa Priscilla. Ndaimĩra angatitaima tutanyuma shua kana ngoragwo ndĩ TikTok. No ndathiĩ na ngiumĩra nĩ tondũ nĩngĩkoragwo na page ya TikTok na ndĩĩtaga Queen Mary, nĩngoragwo na page ya Facebook ndĩĩtaga Queen Mary, na YouTube ndĩĩta Queen Mary Official. Nĩ tondũ ndutaga wĩra wa MC, Michael MC, na nĩ ndutaga wĩra wa gũtinithia keki na nĩngoragwo ndĩ mũtaarani. Nĩ njũĩ amwe maranyona kũrĩa Kameme, makanyona Inoro, rĩu koguo we wĩ hau o tũgĩthiaga na mbere ta TikTok gwethe Queen Mary umuone hau. Ngai waku amũrathime, ndĩ mũrata wa Priscilla rĩrĩa ahũrire mbica ya mbere na niĩ ndarutire wĩra wa gũcangiria. Rĩu koguo ahũraga ĩmwe ngaiga haleluya, akahũra 2 ngaiga haleluya, na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Na no tũrĩkĩrĩa keki, mũtikainũke twĩna keki tũkũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Priscilla Kata Queen Mary. Thank you so much. Thank you. Mahora iru wega. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ nĩ kwenda tũrũge hanini twambe tũingĩre thimũ-inĩ nĩgetha Priscilla Waimwani njũĩ he maũndũ enamo, na mũndũ ananjia kũina maũndũ maingĩ mũno. Ũguo wonaga mũndũ kũhiũka tu TV-inĩ mbeca iria akoragwo areketie hau nĩ mbia nyingĩ mũno, na no nginya tũnyitĩrĩre kĩheo nĩgetha gĩkũre. Ndĩrenda kũheana namba nĩgetha andũ arĩa tũrahũthĩra thimũ wambe twĩkĩre 0725 55 10 19. Leo nĩyo tũkwamba gũikia mbia nĩgetha aya matigara haha nĩ njũĩ no megũtũgeithia 0725 55 10 19. Ukaha owe ũkwambĩtie ũrauga twambie tu nawe na my brother kwa gwĩta mũthuri ũgwĩtwo Mũngai nĩa ciko ciathiĩ naku Ndĩ mũgaka hamwe na kau kena Patson nĩ ndarĩ na Priscilla rũciũ gwakwa obici-inĩ yakwa ya ceki ya ciringi 10,000. Tũtingĩkararia ihũra iru wega, tũtingĩgũkararia tondũ thank you sana. Mũhũra iru wega ũcio nagĩgeria atĩ gũtũkararia tũkamũcambĩria o kanitha-inĩ yanĩrĩire na nĩ marona kwanja tũgoka haha twĩre nĩ monire akiuga no nĩ njũĩ nĩ mũthuri mwega nĩ wa kanitha kũrĩa gwitũ. Thank you sana my sister. Ĩnĩ ciringi 2,000 tũngĩthiĩ ũtarĩ gaka ngĩenda kũhũrwo nĩ aya neana 2 haha na waruga kĩmbĩ tũgũcokia tũgũrĩre gaka. Ũyũ nĩ mũini tũtingĩmũhanda mũno, gaka gũra 2. Ũcio nĩguo mũtugo wa ageni, ona yothe haha noguo marĩka. Waru ĩno confirm ciringi 2,000 kama my brother. Ehera hau mahũrwo mbica cio. Waru ĩno kahora kanĩrĩre mũno. Tarorai mũndũ mwega, mũndũ wa Ngai. Magwĩtaga ũũ? Queensa Restaurant. Wow, Queensa Restaurant. Kuma kũrĩa Naikuru. OTC Nairobi. Na nĩ atũhe ciringi 10,000. Mũhũra iru wega. Aigua ũrĩa makugĩrĩria nengere kau waru ĩno. Ũyũ tondũ nĩ arĩtha ani nĩ ũkũnyitĩrĩra onokorwo nĩ ũrĩa tondũ ona tũhe 2 nĩ ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte. Tũhe 10,000 kau no ũgũrĩre ũrĩa ũmũngĩre o 10 watatu. Mwathani ndaigananĩria kĩrathimo. Aigua marauga we love you kana ũrĩa. Aigua nginya mũirĩtu akwĩra I love you. Ndukirio 10,000. Tutulie tu kwa sababu tuko kwa event. 0725 55 10 19.
kirie tu ikumi turugamire tunari andu eri Ngai murata witu muthuri mwega wa Ngai neuga ciana itigakirarire ani kama niatuongerera ciringi 5,000 muhura irumiro wega ciringi 15,000. God bless you so much. Moro wanyu muriega amarĩtwa makwa njĩtagwo Maina ka Maina wa hoteli kũrĩa Nairobi taũni, ũkoragwo harĩa OTC, harĩa hakoragwo na Maina wa OTC ũhunjagia, na indĩ hau igũrũ Maina wa hoteli Pizza Restaurant. Ithuĩ nĩ tũrugaga na tũrĩ arugi njorua. Priscilla wa Imani nĩ twamũmenyire na twamũmenyire kũhĩtũkia tondũ nĩ customer witũ, na nĩ tũmũtugaga wega rĩrĩa oka, ona mwamũrora tũtiridiucaga quantity yake. Rĩu ithuĩ no tũmũkaribishe kũrĩa, mũndũ angiuka kũrĩa taũni ende handũ hega ha kũrĩa no atũcerere harĩa Pizza Restaurant, na tiktokers ciothe arĩa marĩ haha mangĩenda gũthondeka ũrata na ithuĩ nĩ twamakaribisha na like Facebook page itũ Pizza Restaurant, nĩgetha ona rĩrĩa nao mena kagongona tũkamanyitĩra ĩtiguo tũnyitanĩre thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, na rĩrĩa twenda gũteithia mũndũ tũkamũteithia nĩgetha nake akũre ĩtiguo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra ũguo, na nĩ ndakena mũno. Asanteni sana. God bless you. Muhura irumiro wega. Thank you sana. My sister kujaba kindu mundu mamuthuri thina no nginya heane kindu nduna kana nikimuhingica ni riu yeni rugama muhura irumiro wega ni mutiro no smart na kwanja wa mbere twagia na customer amauga mariri haha hau tisi hau Maina kira thĩ na ithuĩ tukambata igũrũ nĩguo tuingĩrie kĩtu yeni wekosa wĩna kinya gaka kanĩko tuingĩrie 5 ndio ũrĩa arakũrora ũngaũgeria wĩkie tũnini 0725 55 10 19 na nĩ ingĩrire mũtũrĩre